Bwana asifiwe. Muriega andu aroiru. Njera iguoko icon ranyona. Uguo tuthiete uguo. Ndimwendete muno umuthi ndikwaria muno. Inde ngidaririe ngiro ni ndachoma. Umuthi ndiguchoma. No kwenda kumwira ciugo ici. Igire tu njire my sister Mary. Tondu Mary ni oi ndimwendete muno. Muno. Gwenda gukwira ciugo igiri. Kigo kia mbere gwenda gukwira undu umwe. Guku thi ndwarehirio ukenie mundu. Warehirwo ukenie Ngai. Tiga gwikagirira muno gukenia andu tondu ni ugathina. Ukigeria kugura nguo nigetha umakenie kana ugure ngari ukombage roni na matiga kurihithia. Ino thi ikara maisha maku. Waga nyama ria matharu makinyanda mationeka ni mokurite. Undu ucio ungi inagira Ngai utekumaka. Mundu uria ukaigua ni wainira ithe ati weinire kinuthia urogocwo agoka kugiria kugweta ritwa riao ria ithe wa muico Ngai arokurathima ugie na kindu giaku. Mundu ena kindu giake ni aheagwo gitio. Taru ni ngithie mukawa ndore andu uguo thimire nyone ta marahuthia njitagia thamaki kabathi ngamirie ngiriraga tondu mundu na kindu giake ni aheagwo gitio. Kindu kianyu no muiguithanirie uria ukuhuthira. Kindu kiene no uhoire. Kindu giaku no uhuthire uria ukwenda. Nitwaiguithaniria ona anake aria mwe gukuhikaniai nigetha ugie kindu giaku uhuthagire uria we hamwe. Nitwaiguithaniria tondu kiene no wikire atia no uhoire kianyu mweke atia muiguithanirie. Ndikwenda kwaria muno nyuma kuhunjia ni ndi mutungatiri ndire indo kanitha witu urugamagirwo ni athuri ni omoyaga mbia uguo ni Mary umenye mbeca ici ndakunengera nigetha ndiganithie kuri andu aya ndaingira ngari yakwa mbwire ya kuthanda ujagia na kanitha wa Idi kana AIPC ihinda riri ndugamireire Paris ya Gatundu kuria Cathedral na oroho ningirutaga wira nigetha ndikananogia cirika gwakwa ngiuka ndingikugaragaria tondu pastor wao ni ari gia kuria kuria ugararania ni uretha giaki gia kuria na ni gwakwa ndukanoke gwetha maundu maingi ukakuhunjiria kirathimo gethe kuma mucii nginya nduini ni twaiguana na matuini ni gwitu ithuo mwaganu na muthi twakinya kuu Ngai ni agacagura no roya bia ni gikebwa na bengi. Wow. Na Pastor Ben ni arugama na Mary witu na 50,000 shilingi ngiri 50. Wow, thank you so much. Asante sana. Wonderful. Unagetiyo gike mo tetekirite aciari. Oh yes. Aciari. Oka. Aire tuaka nako. Gaga karare mugeni wa gitiyo. Ona Joyce Iruku arari omugeni. Oka Joyce Iruku oka. Na Magisi. Anikotara kora speaker ongiturorera maundu maya maini. No tugie mbeca. Taru Ngai tugaka no urigo karutako. No ini ni urihaga no ndurihaga muno. Ona koneka he mundu ugwetwo Mary 30,000. Thank you so much. Ona ketagwo Boss Lady. Thank you. Boss Lady nake ni atuhe shiringi. Irienge nenge. Wow. Ogoka haha. Gueno ona mwecimu ajogu ajoroge na nyawira ni oi ni muira. Ndana tio cia nguo. Na ko ni uretirio ucokerie. Ako ni uretirio mwecimu. Ucokerio hana maikoro muno. Gueno is sponsored for free. Wow. Ni Boss Lady. Agacoka ageka undu wa fata muno. Yes. Ni ongerera 15,000. Wow. Thank you so much. Asante sana. Aciari na ihenya ni kuona baba wa Mary guku, mamu wa Mary, sisters ciake, brothers ciake, cousins. Haya. Kambuni ya Mary etagwo Triple S. Ona omega guku na Ngai ni akumarathima.
Wow, Triple S magĩũkaga. Yes, Triple S magĩũkaga Karango witũ. Mr. Wonderful. Family ya Mary githĩ tigo kayũkĩte. Ĩgĩũkaga rĩ, reke twĩte DJ oke atũgeithia haha. One and only. Reke okay vandu mamuone kanda ĩno. Reke tũigue maneno. Alright. Asante sana maridadi. Na ikiwa hapa bishini kwa star moja maridadi tena zaidi. Ikiwa hapa bishini kwa star moja maridadi tena zaidi. Tunakuingiria kwenye ruti za introduction ya sinema. Ala! Na ikiwa hapa bishini kwenye ruti za introduction, ikiwa hapa bishini kwenye mwanzo wa sinema, aliyesimama mbele yenu, amini usiamini, ni masenare kuchomoka hapa bishi upande wa Bangkok, Thailand, na amekuingiria ni masenare kuchomoka upande wa Bangkok, Thailand, na kwa mfuko nimekubebea kitu na ambacho basi kinajulikana kama vile SGPMGWC. Asante. Niende tago DJ Junior the Indie, tushapanagia kuria kwa Kameme TV. Asante sana. Wapi mako ndonaturegera kindu kwina mbeca thikũ ici gwa Kameme 5,000 Kenya shillings. Ni hau wega. Family gĩũkaga mũndũ wĩtagwo Gladys K na ihenya reke itũre mũini witũ mbeca. Oh yes. Reke tũmũhe mbeca. Rĩu nĩ tũmũhe indo. Ũngĩona baba wa Mary aumire kũrĩa Nyahururu noka Na mam na sister ciake na cousins ciothe. Wow. Othe na twana twake. Cousins ciothe cia Mary. Ukai. My brothers. Tũirĩtu twa Mary twĩ haha. Triple S. Thank you. Ucio no ka kinegeraga hau. Kinyanya ndũngĩũka ũtekũnegeria andũ. Kinyanya ũkokirĩte. Uka baba. Kinyanya ũkĩra haha family. Aya metagwo aciari. Ũkaitua haha aciari aitũ. Aciari aitũ twendete mũno. Ũyũ nĩ ndati. Na nĩ mangi mayumaga mũtu-inĩ. Wow, thank you mũno. Tawĩ gũtũgeithia magũtũgeithia Mr. Wonderful. Reke mama tũgeithie tu ndagĩka oro ĩmwe. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Mama geithia andũ aya. Ndaga aka mama. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Gĩcũrũ na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Nĩngenete nĩ kũmuona nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũkire nĩgetha tũkenane na kairĩtu gaitũ Mary, na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ kwenda kwa Ngai gũtũmĩte tũkinyanĩrie mũthenya ũyũ. Ngai amũrathime. Amen. Thank you so much. Baba nĩ ũkũgeithania? Geithania Nairobi. Ya Mwathani agocwo. Mũthenya yuothe bati njĩtagwo James Gĩcũrũ na ndĩ mũhonoki nyumĩte Nyahururu nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũgũtwo Mary. Nĩkuo nyumĩte na no kĩo yani njũkĩte yani haha mbere yanyu nĩgetha yani ona mũgĩkene na mũnyone. Ngai amũrathime. Twagĩkuona baba. Na nĩkĩo njĩraga andũ. Ona niĩ no ngĩmena. Menyaga harĩa aciari manyendete. Ekana tiguo. Na aciari matũhoyagĩra. Thengiũ mũno. Aya maumire o kũrĩa. Ũkũrĩa Chikaze. Moka kuma wĩyũmĩrĩrie. Na tamaka kana gaku no gũtware kũnene. Ũmũthĩ matirĩrĩ na speaker. Nĩ nona speaker ũrĩa. Matithania nake harĩa. Ũrĩa nĩwe ugaga order. Ũrĩa order. Twathire na Kinyanya handũ aigua order agĩtia ngima ya matumbĩ. Na gĩtĩo kĩnene family. Family, Mary, atĩrĩrĩ, Mr. Wonderful. Tũirĩtu tuitũ twĩ haha, reke tuonwo. Nĩ tuonwo. Tũtũ nĩ tũirĩtu tuitũ. Tũirĩtu tuitũ twa Mary, tũirĩtu twa Mary, wow. Yani mũtirĩ rohe. Ugai, tũtũ tuothe, ũguo mũratuona. Mary ndarĩ itherũ na tũirĩtu. Tũu nĩ tũirĩtu, nĩ tũtandatũ, kana nĩ mũgwanja. Kũndũ gũkũ. Tũtũ nĩ tũirĩtu. Thank you. Thank you, DJ. Thank you. Kũndũ gũkũ.
Ngai witoro marathima Wow. mũno. Nĩ gĩtĩo kĩnene. Rĩu njĩte mũndũ ũrĩa wĩna indo cia family. No wĩna indo kana mũndũ ena ciake. Kana mũndũ arũgamĩte. Mũndũ okĩte, mũndũ nĩ ebangĩte.